twametereire ta mbadi ati bureterirwo andu 6,000 mokire makiria ma andu 20,000 tukinyire handu andu makuonekaga tari iria si ovyo manete andu magithie no nyende njuge ati wa mbere ruriri rwa Mugikuyu kana ruriri rwa mundu wa Mount Kenya mbere ya twite itua ria keri yothe na itua inene twaba gucokanirira uria kwiragwo nyumba nini iciragwo tuku ugiririkana in 2012 ni kwari na Limuru 1 na Limuru 2 Limuru 1 na Limuru 2 iria yaciarire gukorwo ati ruriri ni rwahitukia turio gukorwo akirirukia federa ya Mugikuyu tiunge ni mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na finally agituika president wa bururi uyu ni twari na Sagana 1 na Sagana 2 Sagana 2 muno tumiririkanaga tondu ni riria twacemanirie kuria Sagana tukiaririria uhoro wa BBI niririkanaga BBI ni acambitio muno ni andu matongoretio ni deputy president na aria angi na magimithukiriria muno riu ni twageire kanya ga guthii gwariria ndeto icio na president we mwenyewe agiuka na agitwerethera na agitwira niki giatumire gukorwo kwina BBI na agitwira mawega maria mothe mari ma BBI na tukiuma kuu twaumire na mwario umwe ati nitwetikaniria ati BBI ni njega na nikio wonire twamihitukirie counties ici ciothe 10 ciothe twahitukirie BBI koguo kuhe ni gukwira ati mbere ya kugite itua linene ria ruriri nitwaba gucokanira riu twina itua inene itua ria mweri 9 mweri wa kanana mwaka uyu tondu wako twina githurano na githurano giki ni kia mwanya muno tondu kwa kahinda ka mbere Michael ni tugukorwo hihi chances iria nene gukorwo tutari na mundu wa kuma kirima ukinyitie kiro cia gukorwo akirugama giti gia president tukiri nao makirugamite uria kwana kurwo kwina ithurano ingi ni gukorwo aiku marugamaga na hihi magakorwo matikinyitie kiro rita riri ni trona tatu tari na mundu ukinyitie kiro cia kurugama giti gia president kuma gitaru-ini gitu kia kirima na ni ho riu turakiuragia hihi tondu rutigukorwo twina mundu ukinyitie kirori no tungihota gukorwo tukinyitanirira nake nigetha korwo agitukinyukithia makinya maria ithuĩ tungikorwo tugikinyukithia korwo ni ithuĩ turi giti-ini kiu na ndireciria kiu nikio gitumi kinene kia gitumire tukorwo twina mucemanio ucio muthenya wa umuthi kiu tokio gitumi kia gitumite tukorwo turi kuria Sagana tondu president ni oire kanya kau kana mweke ucio gukorwo agitwira na gituririkania ni twamuheire wira na akorwo agituonia na bica na statistics maundu maria kite kuma riria anyuire muma wa gukorwo agitongoria bururi uyu na twarerwo maundu maingi muno maundu nginya na andu makugegaga maundu macio maria guku gwitu Kenya no ugichoka itura-ini ria kwanyu ndungiaga barabara yakitwo ya rami ndungiaga andu makonectitwo na thitima ndungiaga kundu gwikiritwo mai na ndungiaga maundu maingi muno maria mekitwo ni thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo umuthi no guturirikanagia na andu ni mamaka muno ni maundu maria maingi muno mekitwo ungihoro horo wa barabara na igutara barabara umuthi twambire kumurika tu gitaru kia gitu gia kirima barabara iria ciakitwo twina makiria ma barabara kilomita 2,000 iria ciakitwo gitaru-ini giki no gitara kuma riria bururi watwikire republic barabara iria ciakitwo kuma riria bururi wa tigutuka republic kuma riria bururi wa Kenya wokirwo ni muthungu irari kilomita 2,200 kuma riria nginya 2013 na kuma 2013 nginya riu iria ciakitwo na icio gukwiraga icio 2000 ni cia bururi wothe no ici iria ciakitwo gitaru gitu ni makiria ma 2,200 ko ni gukuonia ati kuna maundu maingi muno maria mekitwo matura-ini maitu na nie ni heanaga muhano tondu nie ngeingira ndi mubunge wa Kieni gutiari kilomita 1 ya rami iria twetaga itu tiga barabara iria yumite kundu gwitagwo Nyeri igathira Muiga igathia Nyahururu iria ngina weka uma handu hetagwo Marwa igathira Chaka igathia na Rumoro igathia na Nyuki no riu umuthi uyu turerahira makiria ma kilomita 300 iria irikite kilomita 300 kahinda-ini ka miaka 9 tutiari thoko twina thoko nene muno turerahira ya Chaka tutiari ceceni ya mugithi twina ceceni ya mugithi ya kiriu iri Chaka ni andu 16 hari 100 mari na thitima Kieni tukiingira thirikari ya 2013
riu ni andu 66 hari igana rimwe mena thitima kuguo nigukuonia ati thirikari ya Jubilee irari wira kuri andu marugamite makauga thirikari kiama kia Jubilee ni giakuire na maundu macio mothe no president umuthi akwendaga kuonania atiriri kiama gitiakuite giathiete wira tondu na kirikaniro ni kiratwira undu na ihinda riaguo ni ndenda tuthathaure maundu manini president akorirwo akigweta wa mbere riri ni rigitete nguo kabisa haria turatinda tukiuga tweteire mutongoria wa bururi atwire meciria make ni atwire kuria tuguthie ni atwire ruo muthi ni agitamanirie auga muthuri uyu no ndrenda akorwo tukorwo tukimunyita guoko ati auga ati munini wako kahinda gake ni gagakinya riria agatuika ni mundu wa guthikiriria munene wake na gwathika no kiuria kinene ni atiriri maundu maria andu mareyuria ni ati riri mutongoria wa bururi aumukania auga ni Raila Odinga tukwenda ingihoya muthuri atuike president wa bururi uyu strategy no ya hota hihi gucokia na thutha makinya maria makinyetwo thiini wa bururi uyu ndigwiciria ona muno strategy yanyu mwita Jubilee ndigwiciria no gucokia na thutha ona nginya kuri andu marathondeka makauga ati hi president yakiuga ni ngania mundu ucio ndakuagwo wega kana mundu ucio ndangithurwo na neta kuringithania Marimao na Icungwa in 2002 riria Moi augire ni Uhuru arutetwo ndigwiciria ona nere wira-ini muno wa akirutira wira muno akimurehe gutuika presidential candidate wa keri Moi ndari na track record Moi ndagerũgamire ugira ati riria ndirari wira-ini uyu miaka 24 niguo ndekira kahua kanyu ona ndangiakagwetire tondu akorire kahua gaitu kari kega akiuma ni gathirite majani maitu nimo mathomiragia ciana akiuma Moi akiuma majani maitu ni mathirite iria ritu riari riega akiingira akiuma ni riathirite ni kwari na iganda cia thi bururi uyu witu wa Kenya no ni ciathirite kuguo gutire kindu angiarugamire kuga atiriri mwanake uyu kana kijana udirenda atuike presidential candidate no nyende atuike presidential candidate nigetha atwarithie maundu maria ni nyambiririe kana njikite na mbere hatire na track record na nikio tuga atiriri ndungiringithania uge wa Moi wa 2002 uria kahinda ka miaka 24 gutire maundu tuonete ma gutwarithia na mbere na uge wa Uhuru Muigai wa Kenyatta uria hari miaka-ini kenda yake yo yenyewe ni rakuonia atiriri ati utonga wa bururi wa uma kuma trilioni 5 mwaka-ini mwaka uyu mweri wa June ugakorwo ukinyitie trilioni 13 ndungiringithania na nikio ndakuringithania Machungwa na Marimao kuguo njuge president kana Uhuru Muigai wa Kenyatta one ndaratwira no nginya tuthure mundu ucio wera uga atiriri hari woni-ini wake ri arona mundu uria ungihota gutukinyukithia makinya maya ri na makinya mega ta bururi ri mundu ungirehe ngwataniro bururi-ini ri ni Raila Amolo Odinga ndenda tu gucokia hanini tondu gucokia thutha hanini twarikia githurano gia 2017 mweri 28 wa kanana mwaka ucio wa 2017 president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atwitire mucemanio State House abunge aria mathuretwo na ithu twacoketio na nginya na deputy president yari hau hingo na githurano gitiakanjitwo muthenya ucio agitwira ati githurano ni giathira riu ndirenda tukumuhoya atiriri no tuthie wira ni twekire promises nyingi muno kanini twathiururuka matura tukiranagira barabara tukiranagira thoko tukiranagira thitima riu no twambe twitikire kuruta wira na gwakinya mwaka wa 2021 ni tukambiriria siasa na agicokera maita meri matatu unfortunately munini wake ndathikiririe na yo aumire ritwa riri ritagwo Tagataga yaumire o immediately how 2018 niyo mambiririe guthiururuka ari ngari iguru agithiururuka matura ona ritwa riu Tagataga yaumire guku Nairobi na guku Eastlands president auga atiriri rekei twambe turute wira twaruta wira ri ni tugacoka tuthie twire wa Njiku ni turutite wira riu ni turenda mutu nengere mandate ya guthie na mbere but deputy detikiririo uguo na uririkane o kahinda-ini kau
Nĩho mathiũrũrũka nginya Central Province gwitũ Mount Kenya mathiũrũrũka makiugaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩte atĩa wĩkĩtwo atĩ ahũri biacara nĩ maninirwo gũtirĩ mabarabara makĩtwo gũtirĩ project cia maĩ ciĩkĩtwo no rĩrĩa o marathiũrũrũka gũtangatanga rĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ arĩ wĩra ona ndacokageria mundu na nginya no muthe ne ugire ndaretĩkĩra gũcokeria mundu ndagwĩtĩkĩra gũcokeria mundu na ndakurumana in fact no ne acokire muhera auga arĩa othe ndanarumana kũu mbere ndamacoka muhera tondũ rĩu ona augire rĩu ona nĩagĩte mbuĩ rĩu ndeto cia kurumana ndarĩ nacio we nĩ wĩra koguo rĩrĩa andũ atangatanga mathiũrũrũkire matũũra makiugaga gũtira arutwo wĩra rĩ wĩra no ũrarutwo ĩtondũ barabara angĩkorwo nĩ wagĩũka mwaka wa mbere wauga barabara ndĩrakwo gũthiĩ mwaka wa kerĩ wa gatatũ barabara nĩ ĩkire atĩa nĩ yakirwo twĩna Jewel College twĩna Mau Road twĩna barabara ciothe cia low volume ciakĩtwo matũũra-inĩ maitũ twĩna andũ makonekteirwo thitima kwĩna andũ mekĩrĩirwo maĩ matarĩ na maĩ na matarĩ na maũndũ macio mothe nĩho rĩu maracokire maroka thutha-inĩ rĩu mwaka-inĩ ũyũ rĩ andũ atangatanga marauga atĩrĩrĩ lami ĩyo rĩ wekererwo rĩ nĩ ũkũrĩa no imagine mundu agĩkũria lami ĩyo wekererwo kana nĩ ũkũrĩa na nĩ tũĩ lami rĩrĩa yekĩrwo one yũkaga ĩgacenjia value ya mũgũnda waku ĩgathiĩ ta maita merĩ kana maita maigana mana indo iria cikoragwo mũgũnda cirathũkagĩra mĩgũnda rĩ itigũcoka gũthũkĩra mĩgũnda ĩyumagĩrio ona thoko ĩrĩa tũraka rĩ kana ĩrĩa twakĩte kũndũ gwĩtagwo Chaka rĩ ũgĩũka kwĩra ũhoro wa mama mboga Chaka twarutire andũ mũkĩra wa reri mekĩrĩte manyũmba iria cia maratathi na mahũragwo o hingo o rĩrĩa kenha kana andũ areri meciria kũmaingata makamaingata ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ akwa Chaka rĩ andũ akaratina rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmera mehere harĩa marĩ tondũ nĩ makĩirwo nĩ thirikari wĩra ũcio kana nĩ makĩirwo nĩ thirikari project icio koguo gakiuga president ũmũthĩ ekwendaga kuonania atĩ we nĩ aregire ndeto ya kwamba kweherio wĩra-inĩ akiuga we akwenda kũruta wĩra arĩa makwenda gũtangatanga rĩ meki atĩa matangatanga na nĩkĩo ũmũthĩ auga in 2008 maikona nĩ wega rĩu ngĩcoke kĩũria-inĩ gĩaku wega in 2008 tũriganagĩrwo mũno bũrũri ũyũ wagayũkanĩte maita merĩ ona nĩ kwarĩ bũrũri wetagwo Central Kenya nĩgana andũ nĩ maririkanaga mapu yacoragwo yetagwo Central Kenya na Kenya ona nginya ona andũ a Mombasa rĩ makiugĩte pwani si Kenya ndini kĩtũmaga nĩ tũriganagĩrwo ũguo atĩ nginya andũ a Kirinyaga Road na andũ a gũkũ Nairobi taũni rĩ gũtiarutĩkaga wĩra na nĩho president atambũrũkirie guoko akĩgeithia mũndũ ũrĩa macindanaga nake na mbere ya mũgeithĩtie rĩ president ũyũ mũthĩ nĩ atwĩrire atĩ mũruno ũyũ wake rĩ nĩ amwĩrire maũndũ macio mothe na akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha kũgĩe thayũ bũrũri ũyũ na tũhote nginya gũkorwo tũkĩrutĩra andũ wĩra rĩ mũndũ ũyũ twacindanire nake warĩ na kĩnuthu kĩa bũrũri rĩ reke tũgeithanie nake na arĩ kũgĩe thayũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra no deputy president we rĩrĩa hingo ciothe arũgamaga augaga atĩ nderitwo na president nginya no mũthĩ nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ mbere ya athiĩ ageithanie mweri kenda ũcio wa Machi rĩ mũndũ ũrĩa maririe nake wa mũico nĩ deputy president ũgakĩona kĩndũ gĩtagwo ũhinga koguo ndeto ĩno ya deputy president gũkorwo president ndarĩ na mwĩhoko nake we nĩwe wĩrehereire maũndũ marĩkũ macio na maũndũ merĩ one wa mbere akĩrwo reke twambe tũrute wĩra agĩkararia mũnene wake akiuga we akũthiĩ tangatanga na gũthiũrũrũka arerageria arĩ ngari igũrũ ndikũririkana kahinda karĩa tũrĩgĩte kuona deputy president wabici yake ĩrĩa athondekeirwo wabici yake nĩ thirikari ĩtagwo Harambee Annex na yaheirwo rĩtwa Harambee Annex nĩ tondũ nĩ extension ya Harambee House tene yetagwo marĩtwa mangĩ no Uhuru aingĩra akiuga nĩ Annex tondũ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa presidency wa kerĩ rĩrĩa president augire tũgeithanie ũyũ augire acha tũnginya tũgeithanie nĩ twacindire gĩthurano na nĩ gĩthurano rĩrĩa gĩacokerirwo mwena ũrĩa matietĩkĩrire gũka gĩthurano-inĩ president nĩ arĩ na haki na right ya kuga sawa reke inyuĩ mũgĩikare mwena ũcio no ũrĩ president rĩrĩa wathurwo watuĩka president wa andũ kĩ othe ũmũthĩ ũyũ rĩ barabara irakwo kĩmĩra na nĩ ciakĩtwo nyingĩ mũno gũtarĩ na kĩũria na nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩathire wake barabara ũmũthĩ thibitarĩ ciakĩtwo
mukuru kwa Jenga, mukuru kwa Rubeni. Tauni ino yothe ina makiria ma thimitari 34 level 3. Ati muthi ungithie Kenyatta. Laini iria wakoraga andu a accident, andu mahereirwo kana mekitwo maundu maria mangi mothe umuthi gutira laini icio. Na maundu macio maroneka niki? Maroneka tondu kwina thayu bururi uyu. Project ni ciakitwo matura-ini ni undu wa ngeithi. Mundu agicoka rege ngeithi icio ri, mundu utarenda kugia na thayu arauga ehe mundu ucio reke ikare na njari. Hiyo akiri murata wa ithui. Na ni president finally augire atiriri. Kanini ri kana president ri ena muthigari murangagira. No mundu uria watuthurire kura haria ri, mundu ucio ndari mundu murangagira, ndari muthigari. Kuguo riria kwagia na ngwiri, nie ndingihutio ni mundu tondu na borithi ciakwa. Uhuru ndangihutio ni mundu tondu ena borithi ciake. Ruto ndangihutio na nonire korona makiria ma thigari 300 ndangihutio ni mundu. Na ni president augire atiriri, mundu uri utari na mundu wa kumurangira ri, ndureke tumuthondekere kugie thayu nigetha ikare wega na hote gukorwo agika. Mundu ucio no endenda twaririe tondu ni njugire concern igire cia mutongoria wa bururi. One concern ya mbere ni mbeũ njithi. Mbeũ njithi ugatiriri, inyu athurithie mwaranirie na andu aya. Mere imeciria manyu mahai history ya bururi o haria umite. Gitumi mbeũ no njithi ni omukoro mukinengera thirikari kaida gatari kunene. The concern ya mutongoria wa bururi na mbeũ njithi na inyue mwitatongoria. Nimuraranirie nao, nimuramahe uhoro, nimuramera tondu ona ngirora nginya messages ici ciothe ci haha cia mbeũ njithi. Mbeũ njithi nio maratwira mutongoria wa bururi ni akiaririe. No ithuĩ na ithuĩ ni uhoro wa ma kwina thina munene muno na ngwĩciria nikio mari associate more na mweno. Exactly mweno reke twitikire mbeũ njithi ri muno ni riria kwaga mawira ri andu aria makorwo makihutio muno ni mbeũ njithi. Tondu hihi mundu ukiri na biashara, mundu mukuru ri ena biashara ciake kana ena maundu make kana ni retired. Kuguo riria economy itarathie wega ri, riria kwagia na maundu maya ma corona na kwaga mabiashara maroka bururi-ini ri, riria kwaga infrastructure iria ingihota gukorwo iki-attract andu moke mathondeke iganda ri, andu aria maringagwo muno ni mbeũ njithi. Na mbeũ njithi ti hindi matiganirio cumulatively maturite mathina maya ma unemployment ti hindi wambiriria thina ucio turite uthiite upairite up. Na to guku gwitu Kenya ona Joe Biden ena thina oroto ucio. Ungithie bururi turiganetie Tanzania ona kuo rikuo kwina uritu mwingi muno. No kiuria ni giki,